Riu tatwire kuria kwanyu guikaire atia tondu nitwonire governor aguthukite mbere ya kamiti ya bunge ya Senate sorry ya Senate ira kamiti ya Senate ire tongoragio ni Tom Ojwang gicoka cokia ciuria ciegie uhuthiri wa mbeca ari twakimuonete Sunday kuria bypass riu uteti uikaire atia kuria Kiambu. Thank you Jeff. Governor Kimani Wamatangi akoretwo ota governor arĩa magĩtwo thĩinĩ wa Senate gũcokia ciũria ciĩgamaine na ũtongoria ũgai wa mbeca oro ndũmwe na maũndũ marĩa makoretwo magĩtwarithio na mbere thĩinĩ wa county ciao na makĩthiĩ gũthũrimwo igũrũ wĩgiĩ mahũthĩro ma mbeca. Na Jeff nĩronete magavana maracemanĩtie marĩ aingĩ na makauga matirĩ na ũigĩrĩrĩki na matikwenda gũcoka gũthiĩ kũrĩ Senate kũũrio ciũria icio. No governor Wamatangi arakinyũkia ikinya rĩa wendo na arakiuga we nĩegũthiĩ agacokia ciũria icio. Nĩtũronire seneta amwe makĩmũgathĩrĩria nĩ ũrĩa ahũthĩrĩte mbeca kana mũbango wake na makamũgathĩrĩria hihi nĩ ũndũ anakorwo arĩ seneti ĩyo na agĩkorwo nake agĩtwo gũthũrima magavana mangĩ. No ũteti thĩinĩ wa Kiambu ũkoretwo ũhiũhĩtie ciende biũ tondũ nĩwamenya ingi gucokia thutha uhoro wigi governor Wamatangi kumbanirwo makiria ni ma MP aria makoretwo thiini wa county ya Kiambu. Aya ni aria makoretwo makiona hihi tena urumiriri munene muno wa aikari a Kiambu kuma hindi ya mathiko ma baba wa Icũng'wa rĩrĩa agiririo kwaria gukioneka ta hihi kwanjĩrĩria kugarũrũka maũndũ mangĩ na ningĩ kuma hau gũcoka gũgĩũkwo nĩ president Icera county-inĩ ya Kiambu rĩrĩa okĩte gũcera kũrĩa Gĩthũngũri na tũkĩona hihi governor ũgiririo mũno kana akenererwo mũno nĩ aikari a Kiambu. Ũndũ ũcio ndũkoretwo ũgĩkenia ma MP mamwe marĩa me thĩinĩ wa county ĩno icigo-inĩ cia ũmbunge na koguo agakorwo akĩũmbanĩrwo kĩũteti nĩ gũkorwo hihi agĩconorithia mbunge mbere ya president nĩ ũndũ wa ũrũmĩrĩri wake. Na thutha ũcio governor nĩtuonete gwake hihi gũgĩtharĩkĩrwo akauga nĩ arahe mũndũ wageria rithathi igũrũ wa mũtwe wake wahĩtũka tukona makĩria ma mau ningĩ akauga nĩ arũmĩrĩrwo na ngari yake nĩ andũ ataramenya na maũndũ mau mothe maumanĩte na cira ũrĩa mwandĩkithi igoti-inĩ wa ũhũthĩri mũru wa mbeca na maũndũ mangĩ arerwo mbeca ciahũthĩkire ũru hĩndĩ ĩrĩa arĩ chairman wa ũrũgamĩrĩri wa waki wa barabara arĩ Senate. Na ngwĩciria nĩkĩo Kimani Wamatangi araugire athiĩ Senate akorio ciũria icio nĩguo cicokie kĩng'ang'a-inĩ Jeff. Hello, Gikuga. Ndĩrakũigua. Very good. Ũguo ũhoro ũcio nĩ ũratũmire hihi andũ acio macenjie mũrũgamo wao igũrũ rĩgiĩ Kimani Wamatangi. Reke njuge kumana na riboti ya ira ĩrĩa araheanire thĩinĩ wa Senate tondũ akoretwo agĩtarĩria mũingĩ akauga nĩ akoretwo agitĩrĩte indo cia Kiambu kwaga kwĩgwatĩrwo na agakorwo hihi akĩrĩ na mũtaratara wake wa wandĩkani wa mawĩra na ũtambia na ũheani wa indo na makĩria agakorwo we nĩ arakinyĩra mwananchi harĩa thĩ gũkorwo nĩ aheanaga tũcui tũrĩa etwaragĩra nginya harĩ mũrĩmi akaheana fertilizer akaheana tũkũrwe na ũgakora gũthiĩ kũu gwake kũrĩ raia harĩa gatiritiri harĩa andũ marĩ ũgakora hihi hau nĩho ambunge marona tondũ we nĩ gũcokanĩrĩria andũ acio mahe indo icio hihi gũkoneka ta aramacinda kĩũteti na reke ngwĩre Jeff kũringana na ũrĩa Kiambu ĩkoretwo ĩhana nĩ aroneka ndarĩ no cindani mũnene ũkĩringithania harĩ mũmbunge urenda gĩtĩ kĩu kĩa governor na koguo nĩ kũrekwo ũrĩa wothe gũkũhoteka nĩguo governor Wamatangi akorwo akĩoneka ta arahakwo ndoro mũingĩ ũkorwo ũkĩmweherera no kũringana na ũrĩa tũronire mũthenya wa kiumia rĩrĩa mararĩ kũrĩa bypass na agenda ya Wamatangi ya kwamba gũtetera mũingĩ wa Kiambu ũkona maũndũ maya ta maregariũra na mwĩgariũrĩre wa ũndũ atĩ rĩu gũka gwĩka campaign ya gĩtĩ kĩa governor Kiambu gũkorwo wĩ ũndũ mũnene mũno
hihi ukorwo tukiheria kana matangia kiherio gĩtĩ-inĩ gĩake. Hihi nĩ tondũ nĩ tũraiguĩte nĩ kũrarĩ hĩndĩ kũrarĩ na ma MCA maraugĩte ona no mende gũkorwo makĩmweheria gĩtĩ-inĩ nĩ tondũ nĩ gwatuĩkire nĩ arenda gwĩka maũndũ mothe nĩ aramarũga ũguo wauga na ũgatuĩka atĩ onao nĩ maraiguĩka hihi ta kũrĩa macinani matarĩ na hinya nĩ tondũ nĩ marateta makauga ngavana we nĩwe wĩkagĩra maũndũ mothe. Hihi o nĩ maiguĩkĩte ta macenjetie mũrũgamo? Bunge kaunti ya Kiambu Nyoks makoretwo magayũkanĩte maita merĩ no hena namba nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩtwaranĩte na gavana na gũkoneka nĩ ta kũrĩ na ma MCA makoretwo rĩu makĩrutithania wĩra na ma MP a Kiambu arĩa nginyagia thaa rĩrĩ kũrĩ ona hihi mũhuhu wa atĩ kũrĩ na ndereti ya kũhagũra wa matangi ya kũigĩrĩrwo thĩinĩ wa bunge na nĩ tuonete ona speaker wa kaunti ya Kiambu onake akiuga nĩ mũmũrĩke tondũ nĩ ta kũrĩ na mũbango wa kwamba kũhagũra ũtongoria wa bunge ya Kiambu hihi nĩguo gwĩkĩrwo atongoria a assembly kana bunge a ma MCA arĩa mekũhota hihi kũgũra na kũiyũkia ndereti yothe ngĩrehwo thĩinĩ wa bunge ĩyo ya gũkorwo hihi makĩhagũra wa matangi. No reke njuge kwa ihinda rĩrĩ Nyoks tũngĩrora ndereti ya kũhagũra wa matangi nĩ hĩtũke nĩ mahinda kwa ihinda rĩrĩ tondũ ngĩrora tũtirĩ na time ya gũkorwo ndereti ĩkĩarĩrĩrio thĩinĩ wa bunge no tũkĩrĩ bũrũri wa Kenya nĩ tuonaga maũndũ magĩtengatengerio nĩ mahiũhahiũhagio na magakĩhanĩka no kũringana na thaa ici na ũteti ũrĩa wĩkuo nginya wa bũrũri-rĩ kwa ihinda rĩrĩ ngwĩciria twagĩrĩirwo kwamba gũfocus wĩra ũrutwo wĩra wa rutwo-rĩ gũkorwo gũgĩkwo ũteti kana gũkorwo gũgĩkwo campaign ya hihi nĩ atĩa megwĩka gũgagĩũka kana gũgũthurwo gavana ũkũhota gũkorwo akĩrutithania wĩra na mũingĩ. Nĩma MCA nĩ makoretwo magĩteta amwe na nĩ marauga matirĩhĩtwo mĩcara yao nginyagia thaa ici nao MCA angĩ makauga wa matangi nĩ matunyĩte wĩra wao tondũ noguo nginya basarĩ ĩrĩa yaheanagwo na wa matangi ũrerehera nginya ground okorwo nĩ tũcui tũu narĩ atũmana kĩndũ kĩrĩa atũmanire makĩria hĩndĩ ĩno yarĩ mũmbanĩre nĩ akĩte natharĩ nyingĩ mũno na itirahingũrĩtwo koguo ũgakora nĩho arauga erire ma MCA mũndũ athiĩ ahingũre irathi iria igwake hau tu nĩho tũronire atũmana na delegate ingĩ. Thank you mũno gĩkuga nĩ tũkwaria baadaye. Shesheni hakuhĩ nawe.